Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba, ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ, ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu kũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra, twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania, twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru. Nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Githiri atũrute kũgerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona ũngĩrũgama haha uge ithuĩ tũrĩ anbihacĩtĩrekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingĩ no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wa kĩ tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekuumĩ nĩ mwaigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petũrũ, Johana, Paũlũ mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Na ngakena nĩ tondũ wa kwĩhokerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mwene thayũ. Nĩ thengiũ mwene ũhotani wa mbara ciothe. Nĩ thengiũ mwene hinya. Nĩ thengiũ we Ngai kĩgongona kĩa ma ũtarutaga wĩra na ungumania. Ũrutaga wĩra na ma na kĩhoto. Ndũhana ta ithuĩ tungumanagia andũ arĩa angĩ. Ndũhana ta ithuĩ tũhinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ meciria. We wĩ Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. No nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩgetha nginyanĩrie ithimi Mwathani cia gũgwĩta Ngai wakwa. Nĩ mehia na mawaganu makwa mangĩgiria nguhĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ meciria mathũku, nĩ ngoro gũthugunda maũndũ moru, o na nĩmĩ kwaria maũndũ mategũkũgocithia. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũtĩithĩtie Ngai, no ndakũhoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Njiguĩrĩra tha, we mũrĩithi ũrĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ andũ aya othe nĩ wĩra wa moko maku. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gitũ tha tondũ nĩho tũtũnganaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na mathaa marĩa watwĩhokera gũtũngana tũgakwambararia na tũgagũtũgĩria. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tuonete na maitho, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũiguĩte na, na matũ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩcirĩtie na maũndũ marĩa tũthugundĩte. No tũrekere. Ndahoya rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩkorwo rĩrĩ itheru na rĩrĩ hinya mũtũrĩre-inĩ witũ. Reke rĩtwa rĩrĩ rĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ndikũhoya ngai ng'eni. Ngai cia ũiru ndigũciambararia. Ngai cia rũthũro ndigũciambararia. Ngai cia ũragani ndigũciambararia. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ thengiũ mwene ũhoti. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia, nĩ thengiũ we ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we Jesu kĩgongona gĩtheru. We Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Wikendi ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthira, no nĩ nyonete hinya waku, tondũ wa ũgitĩri waku Ngai, tondũ wa ũhotani waku Mwathani, tondũ wa kũmenyerera na kũmenyerera kĩgongona gĩaku na kũmenyerera andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoya kũhotanĩrwo nĩwe. Ndahoya kũrĩithio nĩwe. He gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa ma wĩra-inĩ waku, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega. We nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa, nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩwe ũrutaga wĩra Mwathani. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno. He ngoro ya kwĩnyihia mũno, ngwĩnyihĩrie Ngai, tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ tondũ wa tha ciaku, reke ngwĩnyihĩrie mũno. We ũiguanagĩra tha, njiguĩrĩra tha. Na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, na ũiguĩrĩre wĩra waku tha. We ũhotanaga hotana, we mũrũi wa mbara, mwene thayũ, mwene hinya, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Maroho mothe ma diviners, maroho mothe ma kũgarũra kĩgongona gĩaku na ma kũgarũra wĩra waku, ndĩtigithũkanĩtie namo. Tondũ wĩtagwo Ngai, reke wĩra waku ũrutĩke ũrĩa wagĩrĩire. Reke wĩra waku ũrutĩke ũrĩa wagĩrĩire. Reke kiugo gĩaku gĩthomithie andũ aku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, igũrũ rĩa mũtũrĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ. He thayũ na ũhe ũgĩ mũingĩ na ũhe gĩkeno kĩingĩ ngĩruta wĩra ũyũ tondũ nĩwe ũheanĩte. Korwo nĩ mũndũ ũheanĩte wĩra ũyũ ningĩawĩtirio tene, no nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe ũheanĩte wĩra. Nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wandĩkanaga, ti mũndũ wa thĩ wandĩkanaga. Ti andũ arĩa marĩ hinya mandĩkanaga, ona ti andũ arĩa marĩ ũhoti maheanaga ũtungata waku. Nĩwe ũheanaga we Ngai wa igũrũ. Nĩwe ũrekagĩrĩria we mũrĩithi mwega. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, we ũiyũrĩte thayũ, we ũiyũrĩte ũhotani, we ũiyũrĩte gĩkeno. Korwo nĩ mĩciĩ heanaga ũtungata, kwaya gũkorwo ndingĩrĩ haha, no tondũ nĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ ũndũ ũyũ ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ wakinyithirie magũrũ maku mũhuro wa riũa. Ũkĩmenya ruo ruo tungata, ũkĩmenya rũthũro ruo tungata, na ũkĩmenya rũmena. Ũkĩmenya kĩrĩa kĩendagwo thĩinĩ wa ũtungata, no ũteithio tu wa anointing na kũhonio. No we wĩ Ngai, tondũ ona wahonia kĩrĩndĩ ndwecokirie. We wĩ Ngai, tondũ ona wamahunjĩria na wamaohora ndwacokirie, tondũ we wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ twĩcokagia, ithuĩ nĩ tũtaranagia, no nĩ ndagũthaitha ũtũrekere nĩ tondũ wa tha ciaku. Mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere Ngai. Nĩwekire wega nĩ gũkinyithia magũrũ maku mũhuro wa riũa, nĩgetha ũmenye mĩigua ĩrĩa andũ aku mambagĩrwo, nĩgetha ũmenye marima marĩa andũ aku mambagĩrwo. Ti itherũ nĩwekire wega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩũĩ ruo rwa gũithinĩkanio, nĩũĩ ruo rwa kũnyararwo, nĩũĩ ruo rwa igenyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩũĩ ruo rwa macira, nĩũĩ ruo rwa gũikarĩrwo thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndakena nĩ tondũ wanaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Wanonania maũndũ marĩa marabangĩrwo nduma-inĩ, ũkaguũria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wanarũa mbara kũndũ tũtarĩ, ũguo ũhotanagwo na tũtoĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakũgooca mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ gĩkeno nĩ ndakwambararia. Nĩ ũrũĩrĩire atumia aya na athuri, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ no ũndũĩrĩire na ũkahotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũheana thayũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũheana gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũheana ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku Jesu rĩrwambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ Ngai, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twerirĩria roho waku mũtheru, twerirĩria kwaria kiugo gĩaku. Tũtongorie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mahoya ma rũcinĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũtheru, mũtheru, mũtheru mwene thayũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ũhoti wa maũndũ mothe, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra. Ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, na nĩgetha tũkũũrwo. Reke ĩĩ itũ ĩkorwo arĩ na ca itũ ĩkorwo arĩ ca. We wĩ Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwehereria roho wa ũiru. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwehereria roho wa kũnyararwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũthengeria kĩgongona kĩa ũiru. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ũiru ũtũmaga mũndũ orage mũrũ wa nyina. Ũiru ũtũmaga mũthuri orage mũtumia, mũtumia orage mũthuri. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtaũrĩra ũrĩa kĩgongona kĩa ũiru gĩtariĩ. Ũiru ũtũmaga mũthuri onũhe rũciaro rwake na mũtumia akonũha rũciaro rwake. Ti itherũ we wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha. No tũtigithũkanie na roho wa ũiru, no tũtigithũkanie na roho wa rũthũro na roho wa rũmena. Tũtigithũkanie naguo mwene thayũ. Roho wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Jesu nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania naguo. Nĩ thengiũ. Ti ũtharia wiki ona ti ũici ona ti kũragana, kũmena tu mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Jehova, icio itikũgocithagia na itigũtĩithagia. We wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ ruo rũrĩa waiguire mũtharaba-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ thũmbĩ ĩrĩa wekĩrirwo ya mĩigua. Nĩ mĩnoga ya wĩra. Nĩ mĩnoga ya ũrutani. Ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua. Arĩ mĩnoga ya kũrĩkĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanengerana ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Jehova, mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra. Mĩbango yothe ĩrabangwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha. Igua tha, igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Igua tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua tha mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre we mũrĩithi mwene thayũ. Nĩ thengiũ Ngai. Igua tha igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Jehova, nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario bũrũri-inĩ. Nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario na gũtũgĩrio. Kanitha nĩ ikũgarũrwo na nĩ ikũgarũrũka. Athĩnjĩri Ngai nĩ mekũgarũrwo na nĩ mekũgarũrũka. Nĩ kũrĩ megũtũgĩra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. No nĩ ndagũthaitha Ngai, ndũkareke nyinamĩrĩre mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũkareke ngarũre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũkareke ngarũre wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhumba na ngoga na igweta. Ndũkareke Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, niĩ nĩ nduĩte matua. Na tondũ nĩ umaga matua ma andũ aku thutha, nĩ nduĩte matua ma gũgũtungata. Na nĩ nduĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ nduĩte matua ma kwaga kũgarũra kĩgongona gĩaku. Roho ũrĩa ũcemete kĩgongona wa diviners, nĩ ndĩũregete Mwathani. Nĩ ndĩũregete, nĩ ndĩũkararĩtie mwene thayũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrwambarara mũno. Jesu kĩgongona kĩa ma ũrwambarara mũno. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ thayũ ũrwotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra ta mũro waku wa wĩra. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Jesu mahũthĩre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hũthĩria wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ mũritũ. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai. Hũthĩria ũtungata ũyũ Mwathani. Ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano. Nyamũkano yatherema ĩciaraga ũgwati. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Hũthia Mwathani tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Ndaria ũhotani igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Ndaria thayũ igũrũ rĩa meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndaria anointing ĩna ũtugi wa Ngai ona riri wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra Pontio Pilatu. Nake ũcio amũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai. Nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ. Nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia. Watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba. Wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba. Wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. O rĩngĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, inyuĩ matigari ma kĩgongona kĩa Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ thayũ, nĩ gĩkeno na mwĩhoko nĩcio itongoragia andũ a Ngai na nĩcio itũmaga andũ a Ngai matorie. Ngakena nĩ gũkuona hĩndĩ ĩngĩ na ngakena nĩ gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũkũhete ihinda na nĩ Ngai ũkũhotanĩire. Nĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo twĩho na nĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũyũ. Ngakena nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ, Ngai gwĩtĩkĩria tu twarahũke na agatũhe hinya tũkaingĩra kĩgongona-inĩ gĩake. Ti kwagĩrĩra gwitũ ona ti hinya witũ, no nĩ thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana o bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ, na ũmenye wĩ hau nĩ tondũ wa Mwathani, wĩ hau nĩ tondũ wa Ngai, na wĩ hau nĩ tondũ wa hinya wake. Wĩ hau nĩ tondũ wa mwĩhoko ũrĩa Ngai atũhete, na wĩ hau nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa tuonete wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩ hau nĩ tondũ wa umithio wa ũgima wa mwĩrĩ, wĩ hau nĩ tondũ wa umithio wa thayũ, wa meciria mega. Bwana asifiwe sana. Na twĩ haha nĩ tondũ wa kwenda Ngai witũ mũno na kũmũtũgĩria. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai. Na no tũgũthiĩ na mbere na kuga Jesu nĩ mũrĩithi mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩna gĩkeno, na nĩ ũkoretwo wĩna hinya, na nĩ ũkoretwo wĩna thayũ. Ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai ũcio. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, na tũrĩ thĩinĩ wa raini ya 18. Nĩ tũthomete raini ya 17, nĩ tũthomete raini ya 18, na nĩ tũthomete raini ya 19, no nĩyo ngwendaga twambĩrĩrie, na nĩho ngwendaga tũtwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Laini ya 19 thĩinĩ wa Jeremia 46 nĩho ngwendaga tũthiĩ na mbere naho nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aratwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na kũgerera wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Rekei tũthome thĩinĩ wa Jeremia 46:19. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ wee mwarĩ ũyũ ũtũũraga Misiri, wĩthagathagĩre indo ciaku cia gũthiĩ nacio ndaho-inĩ. Nĩ ũndũ Nofu gũgaatigwo gũkirĩte ihooru, na gũcinwo biũ kwage mũndũ wa gũgũtũũra. Wee, wewe, ũkĩra, ndũkĩre. We mwarĩ ũyũ ũtũũraga Misiri, we mũthuri ũyũ ũtũũraga Misiri, wĩthagathagĩre indo ciaku cia gũthiĩ nacio ndaho-inĩ. Nĩ ũndũ Nofu gũgatigwo gũkirĩte ihooru, na gũcinwo biũ kwage mũndũ wa gũgũtũũra. Bwana Yesu asifiwe sana. Reke ngwarĩrie rĩngĩ. We nĩ wokĩra? Nĩ warahũka? Atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wokĩra? We mwarĩ ũyũ ũtũũraga Misiri, we ũtũũraga ũkombo-inĩ, ndume ũkombo-inĩ. We ũtũũraga roho-inĩ wa kwĩyendithĩrĩria, ndume kĩoho-inĩ gĩa kwĩyendithĩrĩria. Ndume kĩoho-inĩ gĩa kwĩyendithĩrĩria. We ũtũũraga kĩoho-inĩ gĩa kwenda kũgocwo na gũtĩo, ndume kĩoho-inĩ kĩu. Ndume kĩoho-inĩ kĩu. We ũtũũraga kĩoho-inĩ gĩa kwenda gũtũũra ũgwetagwo handũ hothe, ndume kĩoho-inĩ kĩu. Uma. Ngai witũ nĩ Ngai. We mwarĩ ũyũ ũtũũraga Misiri, wĩthagathagĩre indo ciaku cia gũthiĩ nacio ndaho-inĩ. Matũũra marĩa ũrona ta me matũũgĩru-rĩ, he hĩndĩ ihoru rĩkwerekera matũũra macio. Kũrĩa ũreciria ta kwĩna thayũ-rĩ, kwĩ hĩndĩ thayũ ũkuoneka gũtirĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Kũrĩa ũreciria ta kwĩna gĩkeno-rĩ, kwĩ hĩndĩ gĩkeno gĩkwaga kũu ũreciria nĩkuo kĩiyũrĩte. Kũrĩa ũreciria tarĩ kwendwo wendetwo-rĩ, Bwana asifiwe sana, kwĩ hĩndĩ ũgũkora ti kwendwo wendetwo, nĩ kũhũthĩrwo ũru. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ũreciria ta kwĩna thayũ rĩ, nĩ gũgũkorwo gũtarĩ thayũ. We mwarĩ ũyũ nĩwe ndĩrarĩria, we mũrũ wa ithe witũ nĩwe ndĩrarĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũkombo-inĩ ũrĩkũ ũyũ ũtũrĩte? Nĩ ũmisiri ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku? Nĩ ũmisiri ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku? Nĩ ũmisiri ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragiana naguo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrathumbũrana naguo? Relax, horera. Misiri nĩ tũkuma, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Misiri nĩ tũkuma ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũngĩenda kuma nakĩo Misiri? Nĩkĩ ũngĩenda gũtaha Misiri? Tondũ thahabu ti cia hoi mĩhianano rĩ, thahabu nĩ cia Ngai witũ rĩ, rekei tume Misiri na thahabu. Rekei tume Misiri na betha. Bwana asifiwe sana. Oya mĩrigo yaku ũthiĩ nayo ndaho-inĩ. Tondũ atĩ Nofu gũgũtigwo gũkirĩte ihooru. Kũrĩa kũroneka kũhorerete ta rĩtwa rĩrĩ rĩgwĩtwo Nofu, gũgũtigwo gũkirĩte ihooru. Gũgũtigwo gũkirĩte ihooru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na gũcinwo biũ kwage mũndũ wa gũgũtũũra. Andĩka kiugo gĩkĩ na ũkururĩre na wandĩke ndĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nobu nĩ kĩrĩa ũreciria ta gĩkoragwo gĩ kĩega, no ndũgĩtaũkagwo. Ndũĩ itũũra rĩa Nobu ũrĩa rĩtariĩ we, no kũrĩona ũrĩonaga ũkĩhĩtũka, no kũrĩigua ũrĩiguaga rĩkĩgwetwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩcirĩria ũrĩciragĩria, ũrerwo woe indo ciaku, oya indo ciaku ũingĩre nacio ndaho-inĩ nĩgetha wĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. We mwarĩ ũyũ, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndũĩ wega ũhoro wa Mũmisiri, ona ndũĩ wega ũhoro wa Nofu. Eheria Ũmisiri meciria-inĩ maku, Eheria Ũmisiri rũrĩmĩ-inĩ rwaku, ũreke Ngai wa Isiraeli agũthamakĩre. Mũisiraeli atongoragio nĩ Ngai. Mũisiraeli arũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa arema agatiganĩrio nĩ Ngai. Ngai ũyũ arotũnyita guoko arĩ we. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha arĩ we. Tũmenye nĩ ihinda tũrarĩrio rĩa kuma cioho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kuohorwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kuohorwo na kwĩyohora nĩkĩ kĩhũthũ? Nĩ harĩ kuohorwo na nĩ harĩ kwĩyohora, nĩkĩ kĩhũthũ? Mwarĩ wa ithe witũ, we nĩwe ũthurĩtwo na we nĩwe wamũrĩtwo. We nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo, na ũthurĩirwo o harĩa wamũrĩirwo, ũgekĩrwo hinya o harĩa wamũrĩirwo, na ũkerwo o hau wamũrĩirwo rĩ, wĩyohere, wĩyohore na wĩyohere indo ciaku cia gũthiĩ nacio. Nĩkĩ wĩyoheire gĩa kumagara nakĩo? Nĩ mwacokia wega. Kwĩyohora nĩ kũhũthũ na nĩ kwega, tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya weyohora nĩkĩ. Mwathani Ngai witũ arotũririkana, na Ngai arotũma mũgĩe na ũhoro ũcio wa kwenda kwĩrirĩria gũtũũra wĩyohoraga, gwĩtigithũkania na maũndũ mothe moru ma Misiri. Atĩrĩrĩ wee mwarĩ ũyũ ũtũũraga Misiri, wĩthagathagĩre indo ciaku cia gũthiĩ nacio ndaho-inĩ, nĩ ũndũ Nofu gũgaatigwo gũkirĩte ihooru, na gũcinwo biũ kwage mũndũ wa gũgũtũũra. Kwĩ hĩndĩ andũ marĩhĩtũkagĩra matũũra mamwe magathiũrũrũkagia mũtwe makoiga, "Aa, hĩ, haha nĩho ng'ania ambĩrĩirie, haha nĩho ng'ania arĩ." Ngai witũ nĩ Ngai. Mwarĩ, wĩyohore, wĩthagathage, wĩthagathagĩre indo ciaku cia gũthiĩ nacio ndaho-inĩ. Kũrĩa ũreciria ta kũrĩ kĩndũ kũrĩ-rĩ, gũtirĩ. Korwo ngoro nĩ ĩtarũragwo ũguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ĩgathomwo ta ibuku, ngoro ingĩ haha ingĩtarũrwo ithomwo, nĩ kũmaka mũngĩmaka. Korwo meciria mangĩ nĩ marutagwo magatambũrũkio, magathomwo ũrĩa mahana, nĩ kũmaka mũngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai andwara kanitha ũmwe wa ndini na ndagoca Ngai mũno. Ndakora ndini ĩyo na atĩ kuma kĩamũro gĩa atumia mekwamũragwo maingĩrio wĩra-inĩ. Nderwo makĩamũrwo mambaga kũheo mĩtura na sausage. Na nderwo tondũ nĩ wĩtirwo nĩ ng'ania ũke kĩamũro-inĩ gĩake, onawe ũingĩre mĩtura-inĩ na sausage-inĩ. Na gũkwamũranagwo nĩ atumia. Nderwo maheni marĩa marahũthĩka matingĩtaũkĩka. Wara ũrĩa ũrahũthĩka ndũngĩtaũkĩka ũtataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nderwo nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ, nĩ marĩte mĩtura ĩyo na sausage icio, atĩ nĩkĩo maragũrũka. Nderwo maragũrũka tondũ mĩtura ĩyo nĩ mĩhoere, sausage icio nĩ hoere, na nĩ macirĩte, na macirĩte na makehũnĩrĩria. Ndigũkĩaria maũndũ maingĩ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai akĩndeithia. No ndona nĩ ihinda rĩa kwĩyohora. Ngai andeithia njĩra nĩ kiugo kĩrĩa ũrathiĩ gũthoma rũcinĩ rũrũ. Andũ nĩ marĩte mĩtura ya Misiri. Thakame yao nĩ ya Misiri. Andũ nĩ marĩte nyama cia Misiri. Na Ngai andeithia kũrĩ andũ makuagĩra Misiri Matarĩ moima kuo. Hĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩyohorei, to kwĩyohora nĩ kũhũthũ. Kwĩyohora nĩ kũhũthũ. Kwĩyohora nĩ kũhũthũ. Oh. Ũguo nĩ kũrĩa na kũnyua kũratũma andũ mohwo. Ũguo nĩ kũrĩa indo iria ironeka ta ciĩ njega iratũma andũ mohwo. Atĩ na ndini-inĩ ĩyo arĩa mekũgayaga irio icio nĩ andũ amwe me hakuhĩ mũno nawe, na nĩ andũ amwe me hakuhĩ mũno nani. Bwana asifiwe sana. Ndarigwo matuĩkire a ndini rĩ? Matuĩkire a cult rĩ? Ndageria kwĩrwo ngerwo, kwaria ngerwo kira ngũthomithie. Ũrĩa ndĩrenda gũthomithia. Hĩ. Nĩ ũrutani uma mũritũ mũno wa ndagĩka ta 15. Nginya ndokĩra ndĩ mũnogu no ndĩ na thayũ wa Ngai. Nderwo nĩ ihinda rĩa andũ kwĩyohora irio-inĩ. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩyohora moime Misiri. Mũndũ ũrĩa wa kũigua nĩ ekũigua. Mũndũ ũrĩa wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ irĩ ruo na nĩ irĩ ũritũ wacio. Nderwo ndũkaneyarĩrĩrie na rũrĩmĩ rũrũ rwaku. Ndũgetetere na ndũkaneyarĩrĩrie ndũkanetetere na rũrĩmĩ rũrũ rwaku. Nĩ niĩ ndĩrĩaragia. Nĩ niĩ ndĩrĩthamakaga. Bwana asifiwe sana. Ah. Ĩ nĩ mũĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Rĩu we nawe mwarĩ wa Misiri rĩ, we mũrũ wa Misiri rĩ, Bwana asifiwe sana. Ndwĩthagathagĩre indo ciaku cia gũgĩthiĩ nacio. Nĩ ũkwenda ngwĩre kĩrĩa ũgũkua? Nĩ ũkwenda ngũmenyithie kĩrĩa ũgũkua? Kĩrĩa ũgwĩthagathaga kumĩra nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩyohora. Andũ arĩa manarĩithia mbũri kana ng'ombe nĩ yathiaga rĩngĩ ĩkerigica ĩkerigica na mũkanda ũrĩa yohetwo naguo, tondũ nĩ kũrĩ ng'ombe ciakĩrĩ ngũrũki kana mbũri ciagĩkoragwo ciĩ ngũrũki. Gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ rĩu gũtitũraga icio cia kũrĩithio. Mwena ũyũ wa Kiambu mĩgũnda gũtirĩ, ciana nĩ ciaingĩhire mũno rĩu ikĩgayanwo tũnuthu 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 tũnuthu. Ũguo gũtikoragwo na indo mĩgũnda ĩyo mĩnene ya kũrekia mbũri ĩthiĩ ĩgakĩrĩithio. No nĩ gũkĩrĩ kũndũ maũndũ macio makĩrĩ o kuo. Mbũri ĩngĩrigica, no ĩrigice, no ĩyohe, na ĩkorwo nĩ ĩkinyĩte ihinda nginya ona rĩa kwĩita. Cianeita na mĩkanda, tondũ ndĩũĩ kwĩyohora, no nĩyo ĩyohire. Mwene ekũmĩohete ĩrĩe na thayũ. No yo na ũgũrũki wayo-rĩ, yerigica, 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 yeyoha, yeyoha. Na ndagĩka ya mũico-rĩ, ũkoraga ona nĩ ĩnogire nĩ kwĩgia ũrĩa ĩkwĩyohora. Ĩkĩraga nginya mũkanda ngingo. Ĩyohaga nginya magũrũ ũgakora gekomire ũguo ĩnogete. Bwana asifiwe sana. Tigai kũhana mbũri. Ndige kũhana mbũri ĩyo ĩrigicaga na mũkanda. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩũka kuohorwo na nĩwe wĩyohire. No nginya rĩrĩa ũrĩũka mũkanda ũtinio na nĩwe wĩyohire. Kwĩ maũndũ tũrerigica namo. Kwĩ maũndũ tũreyoha namo. Na wĩyohore. Na mũkũhei hinya wa kwĩyohora nĩ mũrũ wa mũndũ. Nĩ mũrũ wa Ngai. Ũkamwĩra nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera. Nĩ ihinda rĩa kwĩyohora. Na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga Jesu witũ arĩ na hinya. Jesu witũ arĩ na ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ andũ aingĩ manona ũguo mĩrĩtĩrĩ aroiga. Cianeita, cianerigica. Na mũkanda ũcio ndĩgwĩkĩrĩtwo ũthiĩ ũkamĩũrage. Ndĩgwĩkĩrĩtwo mũkanda ũcio ngingo ĩthiĩ ĩkeite. No nĩ ĩrigicire, no ĩrigicũrirwo na ndĩngĩhota kwĩyohora. No we ririkana nĩ ũrĩ hinya gũkĩra mahiũ maya. We no ũhote kwĩyohora, we no ũhote kwĩruta na ume gĩko-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ ndaho-inĩ, we nĩwe ũngĩhota kwĩyohora kuma ndaho-inĩ. Na uge ndigũcoka gũikara ndaho-inĩ. Uge ndigũcoka gũikara kĩrigica-inĩ gĩkĩ. Ndũkanabario nyũmba, ndũkanabario makari ma thĩ, ndũkanabario mĩgũnda ya thĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ manerigica nĩ tondũ wa indo. Andũ aingĩ nĩ maneyoha nĩ tondũ wa indo. Kwaya gũkorwo mũhĩndo waku nĩ mũgũnda, nĩguo wĩyohete naguo. Ũrĩa ũtagakua ona gakuota ũkaũtiga o thĩ. Ta ũrĩa Ayubu oigire atĩ mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Tigai kwĩyoha na maũndũ ma gũthira nĩgetha mamũrage. Tigai kwĩrigica na athuri anyu, tigai kwĩrigica na atumia anyu, wĩyohore. Tigai kwĩrigica na ciana, ruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Ruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Ruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Mwathani. Ruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Wĩyohore tondũ we nĩwe ũremathĩria muoyo wa tene na tene. We nĩwe ũremathĩria hinya wa gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. We nĩwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ Ngai gũcokia ihoya rĩakwa ngoretwo narĩo kiumia gĩkĩ gĩthirĩte. Na reke ngwĩre, menya ndũngĩoheka, menya ndũngĩrigicĩka, no wĩrigicanirie. We wĩ mũrathime, wĩ mũrathime. Ta reke ngwĩre, tondũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno rũgendo-inĩ rũu. Ndakora nginya andũ amwe arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndakora nginya andũ amwe arĩa twĩtanĩtio nao. Nderwo ona aya rĩ, nĩ marĩire mĩtura ĩno na sausage ici. Wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũkwĩyohora. Nĩwe ũkwĩyohora. Haiya. Koreciria mũhĩndo wĩna thĩna. Koreciria mwene mũhĩndo Na mũhĩndo na mwene mahiũ he kĩndũ kĩna thĩna. Thĩna nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra mũhĩndo ũcio. Werigica naguo nĩ thĩna waku. No ũrerwo wĩthagathage, wĩthagathage, wĩthagathage. Bwana asifiwe sana. Mwĩthagathagĩrei indo cianyu cia kumagara nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 20. Ta thikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ raini ya 20. Thĩinĩ wa Jeremia 46 mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũrũri wa Misiri ũhaana ta mori njega mũno, no ũhoro wa kũninanwo nĩũũkorete uumĩte na mwena wa gathigathini. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai, ũyũ Ngai nĩ Ngai, rekei ndĩmwĩre. Bũrũri wa Misiri nĩwonekaga wĩna maũndũ mathaka mũno. Bũrũri wa Misiri nĩ wonekaga wĩna ũtonga mũingĩ mũno. Bũrũri wa Misiri nĩ wonekaga ũhana mori njega mũno, thaka ĩna maroro mega. Hey. Bwana asifiwe sana. Bũrũri wa Misiri wonekaga ng'ombe ciakuo cirĩ iria ciĩtagwo ng'ombe cia Bashani. Cia bũrũri wa Bashani o thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ng'ombe iria ciĩragwo ciĩ hĩa nene, ng'ombe thaka mũno. Ũguo nĩguo bũrũri wa Misiri ũroneka, atĩ wĩna njaũ thaka thaka thaka. Onawe warora rũru rwaku no wende kwĩnyarara, tondũ ndũrĩ na mori thaka. Kĩu kiugo nĩ gĩakwa, kĩu kiugo nĩ gĩaku. Bũrũri wa Misiri wĩna ng'ombe thaka, njaũ thaka, ũhananĩtio na njaũ thaka mũno, mĩario mĩega ya kũgucĩrĩria andũ, mĩbango mĩega, haleluya, ĩna maroro ma white na ma black, ĩna maroro ma maroon, ĩ ndegwa ici na mori ici na njaũ ici. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ugai ĩ, no ũhoro wa kũninanwo nĩ ũkorete umĩte na mwena wa gathigathini. Nĩ ũkweherera ũhoro wa kũninanwo kwa Mũmisiri. Nĩ ũgũtaũkwo mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Tondũ kĩrigica kĩrĩa gĩkũrigicĩte Misiri-rĩ, ndũrahota kwĩyohora. Na ndiũĩ ikundo icio, nĩ twathomithagio ikundo thukuru, na arimũ anga nĩ makoragwo na wĩra mũritũ. Na niĩ anga ndirikanaga anga o ikundo igĩrĩ. Na mwarimũ ũcio watũthomithagia ikundo rĩu nĩ mũkũrũ. Harĩ leaf not, rĩu nĩ kĩrĩ kĩngĩ ndirikanaga mwathani, ta gwetai ikundo iria mũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona wacigweta na Gĩkũyũ, tondũ nĩ kũrĩ maciũĩ na Gĩkũyũ wega, na nĩ kũrĩ maciũĩ na Gĩthũngũ. Ndiũĩ kana no ũririkane ũhoro wa ikundo. Ta rĩu gĩkundo kĩrĩa gĩkundĩkaga, gĩkundĩkaga kĩratũ rĩ, kĩratũ haha igũrũ rĩ, nĩ gĩkundo kĩhũthũ mũno no nĩ gĩthaka mũno. Arĩa mekĩraga iratũ cia ndigi. Nĩ ũkoraga nĩ makunda ũguo, mekĩra tũtũ ũguo, karũrigi gaikara wega. Na arĩa mekĩraga rĩngĩ sport, sneakers cia gym, nĩ mekĩraga ũguo magakundĩka haha mũico-inĩ, o ikundo, bata nĩ gĩkundo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ ikundo andũ makundĩkĩtwo. Na rĩrĩa ũgũtaũkwo wĩ Misiri, na nĩ gũkundĩkwo ũkundĩkĩtwo, nĩ kwĩyohora ũkwĩyohora. Ta njokeriai andũ a Ngai mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ gĩkundo ũĩ ũngĩndirikania? Tie knot, ĩ good, Benedicta nĩkĩo, ĩ good. Nĩ nguonaga we nĩ njũĩ igĩrĩ we, no gĩkĩ nĩ gĩkũriganagĩra. Aha, kĩu kĩngĩ ta gwetai andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Misiri ĩtuohete ikundo cia mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ tũkũhũmĩra Misiri. Hmm? Ta, ta cigwetei na Gĩkũyũ arĩa mena Gĩkũyũ kĩega tondũ ha ikundo rĩ, ikundo ciĩkuo nyingĩ we. Nĩ harĩ, ta rĩu nĩ harĩ gĩkundo kĩrĩa kĩohagwo rĩrĩ kĩondo-inĩ, nganangũ-inĩ ya kĩondo, kĩondo, ciondo iria cia atumia cia tene rĩ, clove knot, Gertrude Priscilla, hey, Ngai akũrathime. Na gĩkĩ ũndaũrĩre twarĩkia ĩ, tondũ kĩu nĩ ngwenda kũigua wega, ndinanyita, ndirĩ ndakĩigua, njũĩ anga igĩrĩ tu. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ gĩkundo kĩrĩa kĩohagwo kĩondo-inĩ gĩgĩkua mĩrigo, tondũ kĩondo mũthia-inĩ kĩatumagwo na leather, yarĩ nyũmũ ndiũĩ kũrĩa yakoragwo yumĩte. Rĩu kĩondo mũkwa ũyũ wa gũkua harĩ, waingĩrio he gĩkundo gĩakundĩkagwo haha ũguo ũndũ atĩ, wona kĩũndũ kĩu kĩngĩkua mũrigo mũritũ gĩtingĩtuĩka. Tũraria ũhoro wa kwĩyohora. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ici cierĩ ona no tũgĩthome nacio andũ a Ngai, tondũ inyuĩ nĩ muoneka ta mwoimire gĩcagi tene. Nĩ mũroneka ta mwehereirie acũcũ wanyu tene. Na nĩ harĩ ikundo ciĩho ciakundĩkagwo nĩ mũndũ akuĩte ngũ, gĩkundo kĩrĩa gĩakundĩkagwo ũkuĩte ngũ na mũkwa, na kanjoherera karĩa kaigagĩrĩrwo haha. Ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga figure, figure eight knot, eh, okay. Nĩndona kaũndũ o kangĩ. Ĩyo figure eight ngwĩciria nĩyo ya iratũ ndikĩũĩ. Ikundo icio ciohagwo wathiaga rĩngĩ ũgakora kĩa njoherera ya ngũ rĩ, nĩ gĩa nĩ kĩhũthũ, nĩ kĩohe wega na nĩ kĩrũmu, no watua kuohora no kũgucia rĩmwe gakohoka, ũkagucia rĩmwe gakohoka. Rĩu we nĩwe ũĩ wĩ gĩkundo-inĩ kĩrĩkũ, ũkwenda kuohorwo atĩa Misiri? Mwathani tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩ wĩ mũtumia rĩ, ũkoragwo wohetwo gĩkundo kĩrĩkũ? Loop knot. Hey, loop knot anga nĩ ndanamĩigua hihi. Nĩ ciariganĩire, nĩ maũndũ maya reke ngwĩre, niĩ thukuru nĩ ngwĩraga ndarĩkĩtie tene mbere ya andũ arĩa angĩ othe twambĩrĩirie nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũrerwo atĩrĩrĩ, wĩyohore-ĩ, tondũ kũrĩa Misiri-rĩ, ng'ombe ciakuo nĩ thaka, mori ciakuo nĩ thaka, airĩtu akuo nĩ athaka, athuri akuo nĩ athaka, atumia akuo nĩ athaka, mahana mahũa, no nĩ Amisiri. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wakuo rĩ nĩ mũthaka ũringithanĩtio na njaũ icio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwetha ikundo, atumia arĩa akũrũ twaragia nao, nĩ mũkũhe ũhoro wa ikundo icio. Nĩ, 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 nĩ mũkũnjĩra tondũ nĩ inyuĩ mwatumaga ciondo. Gũkũ Misiri wohetwo na gĩkundo kĩrĩkũ? Nĩ ũĩ? Gũtirĩ gĩkundo ta kĩu ĩ, no nĩ nyonaga nĩ kũrĩ mohagwo nĩ gĩkundo gĩa ũthaka, makagega. Magega, hi! Ũmũthĩ rĩ, Pastor Lucy wa Mwaũra ekĩrĩte nguo ĩrĩkũ? Ũkagega nĩ nguo. Kehũthĩre ũcio tondũ ndangĩmaka. Na Nancy Kamau na Gertrude Priscilla. Ũmũthĩ Gertrude ekĩrĩte nguo, ũkagega. Hi! No nyonaga mama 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 ekĩrĩte nguo ĩrĩa e mũthaka. Ũkohwo nĩ ikundo cia maitho. Ũkohwo nĩ ikundo cia ũthaka iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ezekieli 23. Nĩ tũgũcithoma to tũrĩ ibuku-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ maikaraga mehokete ũthaka ũcio wao nĩgetha ũhĩngĩce andũ. Kĩu nĩ gĩkundo. Ĩĩ nĩ harĩ square not kweli. Tũgũthiĩ tũririkanĩte kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ gĩkundo gĩkuohete gĩa kuona ũtonga wa Bazani, ũtonga wa Misiri, njaũ cia Misiri ũrĩa ciĩ thaka. Icio nĩ iciohete andũ. Na ta reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũgũgũkundũra gĩkundo kĩu. Akorwo gĩkundo gĩaku kĩ maitho-inĩ nĩwe ũgũgĩkundũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ Misiri ĩigaga indo iria thaka mbere nĩgetha ĩkuohe na ũthaka wayo, nĩgetha ĩkuohe na indo ciayo. Misiri ĩigaga makeup ciayo mbere nĩgetha wona yeah, ĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio ndagĩthakara, ĩ mũrũ wa ithe witũ ũcio ndagĩthakara. Ndĩrathire handũ kwenjwo, ndĩrakora mũthuri ũmwe akĩenjwo mbutu, ndĩramũthomera mũno. Ndamwĩra mũrũ wa ithe witũ, kaĩ ici cienjagwo athuri? Anjĩra nĩ ndamwĩra niĩ ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ no nginya tũgĩikare tũrĩ athaka, ciugo iria arakĩhũthĩrire. Ndamwĩra hĩ, wĩ muohe nĩ ũthaka. Maandĩko morĩtie atĩrĩ, we waikarire wĩhokete o ũthaka ũcio waku. Ũthaka wa Misiri, rekei tũtigane naguo. Ũthaka wa indo cia Misiri wĩyohore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona harĩ tũmĩaka tũkinyaga ĩ, tondũ mũthuri ũcio nake nĩ mũkũrũ kũngĩra na mĩaka ta ĩtatũ ĩ, ũkarora ũkona hĩ, aranjĩra atĩ ona nyendaga tũrutarutwo ĩ, tondũ wa tũbuĩ, mbutu ciake ciĩna mbuĩ. Rĩu atĩ nĩ aconokaga. Ndama ingĩtũgĩa tũtũ korwo nĩ tũgwatanagio, niĩ ndingĩtũruta. Bwana asifiwe sana. Tigai gũthekerera mũthuri ũcio. Wakorwo wĩ mũthuri ndũgathekerere mũthuri ũcio. Akorwo nĩ ũrĩ mũthuri, akorwo nĩ ũrĩ mũtumia ndũgathekerere ũthaka wa mũtumia. He maũndũ tũtarĩaragia andũ a Ngai, tondũ maracoka magatũkora na magatũkinyĩrĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Anjũririe mũhunjia ĩ, atĩ wanjĩra atĩa? Ndamwĩra maũndũ mangĩ rĩ, nĩ macerere nĩ mahinda. Anjĩra ndikenja rĩngĩ. Ndirĩ ndona mũndũ wa kũnjĩra nĩ ũru. Agacoka ena ka powder. Mũndũrũme nĩ hunyũ andũ a Ngai. Haleluya. Haiya, ta reke ngwĩre. Ĩ nĩ ũramenya thikũ ici andũ matirenda gũkũra? Andũ marenda gũikara o ũguo marĩ a manyanga. Na ndinakiuga wĩrekererie, ndinakiuga wage kwĩrora. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. No nĩ nyonete tũmaũndũ. Ũrenda gũikara wĩ mori thaka ya Misiri? Bwana asifiwe sana. Ndanaromba tuiga gĩkundo gĩa kĩnyũrũrũkia. Ĩĩ, ndinanyita hau wega nĩ ekũndarĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamũria atĩrĩrĩ, rĩu we tondũ ũrehaka powder rĩ, na nyamũ ici rĩ, cihana tĩri wa therega wa mũmathai rĩ, mũtumia waku nĩ ehakaga? Na tondũ wĩna ciana ithatũ cia airĩtu rĩ, nĩwe wĩkaga shopping ya indo ici? We ndũkende kũmenya ũrĩa tũrarire no tũragĩcokaga tũgagĩtheka. Atĩ nĩ kũrĩ kĩoho kĩa mũcene. Thank you Grace Mũraya. Na nĩ ũngirĩire mũno Grace. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ati Misri ni mtaba mzuri sana, lakini uharibifu umekuja. Umekuja. Kutoka pande za kaskazini. Yes, nĩ kiugo kĩega gĩa gĩthweri Janet Mbogo, Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu andũ matirateng'erania na rĩrĩ, andũ marateng'erania na ũrĩa mategũkũra, na nĩkĩo ũrona ona kĩrĩa, ona ona indo ici ciendagio cia product ciĩna market mũno ciraũkĩrire o rĩmwe, tondũ nĩ kũrĩ ũrerwo anga wanyua rĩ, anga sijui nĩ aging kĩ, sijui what, tondũ ũrendwo gũikara we wĩ mũthaka wĩ mũthaka wĩ mũthaka, ũrenda gũikara ũhana njaũ ici cia Misiri. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũrenda gũikara ũhana ndama ĩno, njaũ ici. Oh, ona nĩ ciakĩrwo atĩ rĩu ona beauty products ciothe nĩ unisex. Ndekire ũguo ngĩina rwĩmbo rũmwe hĩndĩ nda nyĩmbo ici ndakĩinĩte cia kĩroho to ti ciakwa original nyĩmbo icio, nĩ cia kĩroho. Na ndainire o tũkĩambĩrĩria online nĩ ũndũ wa gũgĩthĩnĩkaga ũguo, ngĩambĩrĩria nyĩmbo icio na igĩkiumwo thutha nĩ ingĩ nyingĩ. Nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ nĩ akoragwo ahete gũkorwo ndĩ pioneer wa ũndũ. Some of us when God looks at us doesn't recognize us. Okay. Oh, ĩ kweli. Ĩyo nĩ message very powerful. Tondũ ũrĩa aratigĩte akũmba tiguo rĩ, tiguo hana. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Priscilla Wangenia, some of us, when God look at us, doesn't recognize us because of makeup. Ũrĩa ũratigĩte wetha wa ũrĩa ũrombĩtwo ira rĩ, tiguo hana. Nĩ ũkĩyũmbire rĩngĩ. Ĩ na inyuĩ nĩ mweyũmbire andũ a Ngai. Rĩu nginya nyĩmbo hau nĩho ndamenyeire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndakĩhete wĩra wa bindiũ rĩ, onake no mũndũ matata we. Rĩu harĩa twagĩtũnganaga rĩ, ngĩona okĩte na tũirĩtu, tũceke tũirũ tũtungu, ngĩciria hihi nĩ andũ a bindiũ. Nĩo makĩoyaga nao, na rĩu ndũngĩkĩũria mũndũ industry yake. Ngĩona rĩu harĩa ndaikarĩte thĩ rĩ, ngĩona ndathiũrũkĩrio rĩu nĩ tũirĩtu makĩrwo mũndũ ũrĩa tũroya bindiũ nĩ ũrĩa. Ndathiũrũkĩrio nĩ tũirĩtu, ngĩona maruta macuka, ngĩrigwo ka bindiũ cioyagwo atĩa. Githĩ bindiũ to kuoywo ũgĩthiaga. Ngĩmũria mnataka nini? Si ni unachukuliwa bindiũ? Ngĩmwĩra ee, ngĩgĩciria hihi rĩ, reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũmathai wa handũ atarĩ athiĩ. Ngĩona nĩ ndohwo cuka. Rĩu ũrĩa warĩ mbere yakwa nĩwe wokire akĩrutania indo cia make up. Akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ tũhakanaga ici ĩ customer ĩ. Ngĩmera ndikwenda ũrimũ kaba nyĩmbo icio cikare. Ngĩruta cuka ũrĩa. Ngĩmera thiĩi mwĩhake na kũu. Hĩ, magĩthiĩ kwĩra mũnene wao ĩhĩ, mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ arega kũhakwo make up. Agĩũka kũnjĩra, you know Bishop, you know what? Nĩgetha video yume ĩ thaka rĩ, ngĩmera reke yume arĩ niĩ, niĩ ndirenda gũthakaria video. Nĩ nyĩmbo ndĩretha cia gwĩkĩraga online rĩrĩa tũrahunjia mũndũ akamba kũhũmũka. Ngĩmwĩra tondũ no ngũkũhe ingĩ tondũ nĩ ũroya video wega rĩ, ndikanone mĩtugo ĩno. Ngĩmera ciathũka nĩ kwaga make up. Ciathũka mũkanjũria, ngamũrĩha maita merĩ. Cioimire manjĩrage atĩrĩrĩ, hĩ, hiyo make up haikuwa, ilikuwa inakufit. Ngwĩciria nĩ iria cia goro, nĩ makeup iria cia goro ũrehakĩte. Tondũ andũ kũrĩ ũrĩa makoragwo metĩkĩtie. Kũrĩ ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie. Na nĩ icenjagia andũ makeup. Na ũkoraga andũ, he mũndũ ũmwe ũrathekirie mũno ũranjĩra atĩ nĩ njũru mũno ngiurĩrwo nacio. Meragwo mehĩkahĩke barabara nĩ makanga itigathũke gũkiura. Bwana asifiwe sana. Ĩ ũhoro ũcio naguo umire nakũ? Bwana asifiwe sana. Gwĩkumutha nĩ twĩkumuthaga. Kwĩ scrub mũno kwanja. Na mathatha marĩa ma ikũmi tũgũraga haha thoko ya Gĩthũngũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Andũ maracaria ũthaka. Na ũngĩona woima rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ wambĩrĩrie gwetha ũthaka wĩ Benedita Ndegwa, menya hena handũ harahĩtana. Ũngĩona ũrekĩraga nguo ya harĩa thũng'wa-inĩ wone nĩ yakinya maru haha kĩanda, menya kwĩna ũndũ ũrahĩtana. Ona inyuĩ mũngĩona haha nĩ ndambĩrĩria gũcag, nĩ ndambĩrĩria gwetha ũthaka wa Misiri. Eh, Bwana asifiwe sana. Ũkamenya kwĩna ũndũ ũrahĩtana. Ngai nĩ atũteithie. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamakire na Nĩma make up icio nĩma Ngai no ahĩtanie nawe no akũrore arigwo nĩwe tondũ nĩ weyongerera mũno kĩrĩa ndoro na nĩ ũramenya ikoragwo irĩ o ndoro. Ĩ nake mũndũ nĩ ageragia gũcindana na Ngai. Bũrũri wa Misiri ũhana ta mori njega mũno, no ũhoro wa kũninanwo nĩ ũũkorete uumĩte na mwena wa gathigathini. Misiri ndĩninagwo o rĩmwe ũrĩa andũ meciragia, ĩninagwo kahora kahora. Ĩthiraga kahora kahora, nĩ ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe sana. Hĩ, niĩ ndingĩcienda. Ti mahanaga tu thakwe. Ĩĩ, ona harĩ nderire wehaka nyamũ ici wahana thakwe akĩrakara mũno. Ndahũthĩrire o kiugo gĩkĩ thakwe. Niĩ nĩ ingĩahakirwo, rĩu mũngĩonaga bishop ũraina nyĩmbo, bishop wanyu, archbishop wĩna make up. Arabu icoke ndimenyaga haha ikinyaga haha ũkonaga harĩa ikinyĩte. Arabu ũcoke ũrĩre kana ũthigine. Ikara ũrĩa wombirwo nĩ Ngai. Handũ ha Ngai agĩũke atigane akũhĩtũke rĩ, ciugo icio nĩ njega nĩ cia gwĩkĩra ngoro yakwa hinya rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndikwenda mwathani ũrigwo nĩ niĩ, Ngai. Ndikwenda ũrigwo nĩ niĩ ũthuri-inĩ wakwa. Na nĩguo mũndũ e original akoragwo e mũthaka ũtehakanĩtie. Cĩcĩ Joseph wĩga mahanaga tu thakwe. Na nĩma nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nakĩo gĩtũmaga one rĩngĩ andũ na mararia ũũ. Ndĩrareheirwo mũirĩtu ũmwe nĩ nyina na ithe. Ndiroĩ nĩ kũrĩ ndonyi cia na thutha itũragwo. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, niĩ maũndũ mangĩ nĩ inyuĩ mũranyonia. Athire gwĩkĩrwo irahĩtana, mũgongo ũcio wothe ũrahĩa, ũrahĩa mũgongo ũcio. Rĩu ona no ena thĩna mũingĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ umĩte kũ? Nĩ akwĩre, ĩhĩ, ndathire anga gwĩkĩrwo ndonyi anga airĩtu mekagĩrwo na thutha, niĩ ndigĩciũĩ, tondũ niĩ ndirĩ, na arĩa tũkoragwo nao anga nĩ marĩ ndonyi original, rĩu anga cindano ĩyo anga ĩkĩhĩtana, ĩrĩa ĩkagĩra, anga nĩ yathecete mũndũ anga, ndiakiugire ndĩcione ĩ, tondũ ndiendire. Na reke ngwĩre no twakĩhoire, no mũirĩtu ũcio ena thĩna, tondũ ombũkĩte mũgongo wothe tarĩ kĩmaĩ, kĩmaĩ. Nĩ wona ũrĩa mũndũ akoragwo ahana aitĩrĩirio maĩ? Athiaga gwetha ũthaka. Kawethagwo nginya ũthaka wa na thutha andũ a Ngai, ndũĩ ke icio ikinye hau. No na githĩ ciana itikĩrĩ toro, no anga magĩũkĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngari-inĩ ona harĩa araikara, araikara haha mũthia-inĩ tondũ ndangĩnyitana na gĩtĩ. Mũgongo ũcio wothe ũrombokete gũikũrũka ũguo ũkaromboka na wĩna thithi. No ndũngĩmonia nĩ ũraigua thithi tondũ nĩwe mokire ũmateithie tondũ gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩ thithi. Na rĩu kũrĩ ona thĩna tondũ nĩ erĩtwo nĩ cũcũ wao, cũcũ wao ũrĩa atuĩtwo. Erĩtwo nĩ cũcũ wao, no ũmenye rĩtwa rĩakwa rĩtiĩthakaragia. Ũguo nĩguo atũraga ng'ania ĩ, rĩtwa rĩakwa rĩtiĩthakaragia, rĩtwa rĩakwa rĩtungatagĩra Ngai. Rĩtwa rĩakwa rĩtiĩthakaragia, nĩguo eragwo nĩ cũwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩtungate Ngai ũrĩa rĩrĩ. Atĩ etaga ciana ciothe cia ariũ na cia aarĩ arĩa metagwo take, akamera inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuĩtwo niĩ, rĩtwa rĩakwa rĩtiĩthakaragia. Rĩtwa rĩakwa rĩtungataga Ngai o ũrĩa rĩrĩ. Aha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mori ici cia Misiri nĩ thaka. No nĩ cia kũnina andũ. Atĩ I've seen infected fake breast. Ona ici hoeire mũno andũ a Ngai. Ici nĩ ũtangĩtinda ũkĩaria mũno. He hĩndĩ ĩmwe ndahoire pastor ũmwe warĩ wa Theophilus, warĩ mũrwaru mũno, warĩ na ironda nyingĩ mũno mwĩrĩ, no ndũngĩamenyire. Akĩambĩrĩria gũka, anjĩrire mena mũthuri wake anjĩtaga daddy daddy. Reke nguonie ũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũhana, nĩgetha ũringwo nĩ tha ũndeithie. Nĩ ndeta ithe wa ng'ania oke haha nĩgetha nguonie mwĩrĩ ũyũ ũrĩa ũhana. Na nĩma ũguo noguo ekire. Na nginya mwĩrĩ ũcio nĩ wanungaga ironda icio, na nĩ ironda itara, ironda nyingĩ, ironda iroima nginya igunyũ ciĩ muoyo. Ngĩigua roho wa Ngai mũtheru aharũrũkĩra twĩ wabici Kawangware. Ngĩmwĩra turia maru onokorwo gũturia na thĩna. Ũturĩrie Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie maru. Nĩ ndirikanaga ndoire karatathi ka naironi ngĩmũhaka maguta mũtwe. Ngĩra Ngai ũguo ndamũra mũtwe ũyũ, ke maguta maya manyũrũrũke mwĩrĩ ũyũ wĩ wothe. Na ndomie ironda ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ironda ici mũthikĩrĩrie mũme. Na nĩ ciaiguire na akĩhona na agĩthera. Atherire ahanaga ũthiũ. Na nĩ mwagĩũkire gũkĩruta igongona rĩa gũgĩcokia ngatho, no ndĩmerĩgĩtie hau. No nĩgetha ironda icio cioneke, kũrĩ maũndũ marĩekanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ikarai ũrĩa mũrĩ. Mũrĩ athaka mũhana ũguo. Mũrĩ athaka mũhana ũguo. Mũtigaikare mũhana cakwe mũndũ ĩyo twerwo. Tondũ Ngai no agĩtũteithirie. Atĩ bũrũri wa Misiri ũhaana ta mori njega mũno, no ũhoro wa kũninanwo nĩũkorete uumĩte mwena wa gathigathini. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 21. Ningĩ athigari aguo a mũcara arĩa matũũraga kuo marutĩtwo ndũrĩrĩ ingĩ matariĩ ta tũcaũ twa gĩcegũ. Matariĩ ta tũcaũ twa kĩ? Twa gĩcegũ. Nĩ acoku na thutha, makoora othe hamwe. Matiigana gwĩtiiria, nĩ gũkorũo mũthenya wao wa mũtino nĩũmakorete. Na nĩrĩo ihinda rĩao rĩa gũkorererwo nĩ ndirũ. Wũi Mwathani twehererie ihinda rĩrĩ rĩa gũkorererwo nĩ ndirũ. Na nĩkĩo ũiguaga ona ngĩhoya nĩ njĩraga Ngai twetigithũkania na mĩkosi yothe, twetigithũkania na mĩtino yothe. Na ngwĩciria wanaigua ngĩhoya ihoya rĩa mũthemba ũcio. Ndũgecirie nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ he hĩndĩ ihinda rĩa ndirũ rĩrekagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakareke ihinda rĩrĩ rĩa ndirũ rĩgũkinyĩrĩre. Ngai ndakareke ihinda rĩrĩ rĩa mikosi rĩgũkinyĩre. Ngai ndakareke ihinda rĩrĩ rĩa mathĩna rĩgũkorerere. Na he mũndũ ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Na ndĩragĩkĩra Ngai nĩ thengiũ. Bishop nĩ ngũthikagĩrĩria rĩu watũmire ngũthikagĩrĩrie nginya ũkĩhoya tondũ ũhũthagĩra mandĩko no ti andũ aingĩ mataũkagwo na ũhoyaga na mandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na no wega tondũ ũcio naguo no ũguũrio. Ona kũhoya na mandĩko nĩ guũrio. Atĩ Ngai twetigithũkania na mikosi yothe, twetigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe, twetigithũkania na mathĩna ma mĩthemba yothe. Hiyo ni maandiko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twetigithũkania na mĩtino yothe ĩrĩa ĩngĩtũkora. Tondũ aya marerwo mũtino nĩ ũkĩmakorete. Ona rĩu rũcinĩ ndagũtigithũkania na mĩtino yothe. Ona rĩu thaa ici na ndagĩka-inĩ ici ndagũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe na mikosi ya mĩthemba yothe. Ona niĩ ndetigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe na mikosi yothe. Ona we ndagũtigithũkania na mikosi ĩyo yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetigithũkania na cioho ciothe, irigica ciothe iria twĩrigicĩte nacio na iria tũrigicĩtwo nacio nĩ tweyohora, tondũ icio no tũhote kwĩyohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tweyohora. Ndakuohora irigica-inĩ ici ciothe. Ndagũtigithũkania na ndirũ ici ciothe cia mĩthemba yothe. Ndagũtigithũkania na mikosi yothe. Ndagũtigithũkania na ruo rwa mĩthemba yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndirũ cia mĩthemba yothe Ngai nĩ twetigithũkania nacio. Na cioho ciothe tũrohwo nĩ tweyohora. Rĩu ona kũgeria kuoha nĩ thĩna waku tondũ nĩ twĩyohorete ithuĩ. Ona kũgeria gũtũruma nĩ thĩna waku tondũ tũrĩ arathime ithuĩ. Kũgeria gũtũikĩria mathĩna nĩ twarũga ndirũ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarũga mikosi ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ twarũga ndirũ ici ciothe, nĩ twarũga mikosi ĩno yothe, nĩ twarũga mathĩna maya mothe. Ndirũ ici ciothe Ngai tũtigithũkanie nacio. Mĩtino ĩno na mikosi ĩno Mwathani tũtigithũkanie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na anjiguĩrĩre tha. Tũtikuohwo nĩ ũthaka wa njaũ cia Misiri. Tũtikuohwo nĩ ũthaka wa tũcaũ twa Misiri. Ona tũkĩrũgarũga ũguo hau nja kana kĩwanja, tũtikuohwo nĩcio. Kwaya gũkorwo ũthaka wa njaũ ici nĩ wa kũgemio, tiguo original yaguo. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai ũrotũtigithũkania na mikosi yothe. Ngai ũrotũtigithũkania na ndirũ ciothe. Ngai ũrotũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe. Ngai ũrotũtigithũkania na mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrotigithũkania atumia aya na ndirũ cia mĩthemba yothe. Ũrotigithũkania athuri aya na ndirũ cia mĩthemba yothe. Ũrondigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe Mwathani. Na ũndigithũkanie na mikosi ya mĩthemba yothe. Na cioho ciothe cia kuohwo na kanua ka andũ niĩ nĩ ndĩyohorete. Cioho ciothe cia kuohetwo na kanua ka mũndũ nĩ nguohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na wĩyohore tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mikosi yothe, ndirũ ciothe, mathĩna mothe nĩ tweyohora na nĩ twaima thĩinĩ wacio na tũtikuoheka ithuĩ. Tũtiĩtũngio ndirũ cia mĩthemba ona ĩrĩkũ. Na arĩa matwendagĩra ũru, Ngai no wĩra wa moko maku, wĩgocithie. Ngai tondũ nĩ kũrĩ arĩa matũthugundagĩra ũru, no andũ me muoyo, andũ makuĩte matirũaga na wĩra waku. Andũ arĩa me muoyo nĩo marũaga na ithuĩ. Na no wĩra wa moko maku Ngai, wĩgocithie. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai arogũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe. Ngai arogũtigithũkania na mĩtino yothe. Mĩtino yothe ĩrĩa ĩmũkorete ndamũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mikosi yothe ndamũtigithũkania nayo. Maruo mothe na mathĩna mothe ndamũtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ ningĩ athigari aguo a mũcara arĩa matũũraga kuo marutĩtwo ndũrĩrĩ ingĩ, matariĩ ta tũcaũ twa gĩcegũ. Nĩ acoku na thutha, makoora othe hamwe. Ngai tũteithie ithuĩ tũthiĩ na mbere. Matiigana gwĩtiiria, nĩ gũkorũo mũthenya wao wa mũtino nĩũmakorete, na nĩrĩo ihinda rĩao rĩa gũkorererũo nĩ ndirũ. Ngai ũrotũtigithũkania na ndirũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ thigari wĩra-inĩ ũyũ, Ngai. Nĩ ithuĩ thigari kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ithuĩ atirĩrĩri a kĩgongona gĩkĩ, tũtigũkorwo nĩ ndirũ, ona iria tũraikĩrio itigũtũkinyĩrĩra, ona iria tũrathĩrĩrio tũtigũciamũkĩra, gũtirĩ kĩndũ tũramũkĩra kĩa Mũmisiri, gũtirĩ gĩkundo ona kĩmwe tũgwĩtĩkĩra kuohwo nĩ Mũmisiri, tondũ tũrĩ ohore. Wĩ muohore, ririkana wĩ muohore. Ngai aroreka ngoro yaku ĩgĩe na thayũ, Ngai aroreka ngoro yaku ĩgĩe na gĩkeno. Wĩ muohore na wĩ mũririkane. Arĩa mendaga gũgũtũngia ndirũ, Ngai aromakania. Ndũngĩhota kwĩrũĩrĩra kũrĩ thũ ciaku Ngai atakũhotanĩire na atakũrũĩrĩire kũrĩ cio. Ndũngĩhota kwĩrũĩrĩra kũrĩ andũ arĩa ũĩ na andũ arĩa ũtoĩ Ngai atakũrũĩrĩire kũrĩ o. Ndũngĩhota kwĩrũĩrĩra kũrĩ andũ arĩa mangĩgũtũngia ndirũ na mikosi Nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩthahe na gĩthate, Ngai atamakanĩtie, na ndũngĩhota kwĩruta thĩinĩ wao, Ngai atakũrutĩte. Nakuo kũrĩa ũngĩhota kwĩyohora, wĩyohore, na ũkĩre wĩribaribe tũthiĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ithuĩ tũtirĩ a gũtũngwo nĩ ndirũ cia mĩthemba yothe, mĩtino yothe na ndirũ cia mĩthemba yothe nĩ twacikanja. Ithuĩ tũrĩ a kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciaku ti cia gũtũngio ndirũ, ugage atĩ mwana waku nowe ũrona mũtino, nowe ũratũngana na mathĩna. Ngai arogũteithĩria rũciaro rwaku. Ngai arogũteithĩria rũciaro rwaku. Ngai arotigithũkania rũciaro rwaku na ndirũ cia mĩthemba yothe. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai arotigithũkania ciana ciaku na mikosi ya mĩthemba yothe. Ciana ciaku Ngai arocitigithũkania na mikosi ya mĩthemba yothe. Ciana ciaku Ngai arociohora ikundo iria ikundĩkĩtwo, cioho iria ciohetwo, kũrĩa matangĩhota kwĩyohora, nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itikonio ũthaka wa Misiri, citikone njaũ cia Misiri ũrĩa ciĩna manyaga mathaka, ciĩrirĩrie njaũ cia Misiri. Ngai reka ciana citũ cikare kiugo-inĩ gĩaku, tondũ Ngai wĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na Ngai nĩ ũrĩ hinya. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũrũĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai arotũtigithũkania na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na ndirũ cia mĩthemba yothe. Ngai tũtigithũkanie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũrĩ ndirũ igũgũkora, ona niĩ ndirĩ ndirũ ikũngora, ndirĩ mĩkosi ĩkũngora, ndirĩ mĩtino ĩkũngora, onawe gũtirĩ mĩkosi ĩgũgũkora kana mĩtino ĩgũgũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũciaro rwaku taguo. Ciana ciaku itigũkorwo nĩ ndirũ ona ĩrĩkũ. Rũciaro rwaku rũtigũkorwo nĩ ndirũ ona ĩrĩkũ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ arokuohora. Ngai ũyũ aronjohora. Ngai ũyũ arondigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ arondigithũkania na mĩkosi ya mĩthemba yothe. Wĩra-inĩ ũrĩa Ngai ũhete, ndetigithũkania na ndirũ na mĩkosi ya mĩthemba yothe. Cioho iria tuohetwo nĩ tweyohora. Maũndũ marĩa maratũkenia ma Misiri nĩ twetigithũkania namo. Maũndũ marĩa maratũkenia ma gũtũhenereria tũtũre Misiri nĩ tuoima thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Ngai wĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na Ngai nĩ ũrĩ hinya. Ngai ũrotũrĩithia na ũrotũtungata na ũrotũmenyerera. Thayũ na gĩkeno irogĩa thĩinĩ wanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa thĩinĩ wanyu. Hinya wa Ngai ũrogĩa thĩinĩ wanyu. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, ndamũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twetigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe. Mĩtino yothe nĩ twetigithũkania nayo. Arĩa othe me thabarĩ-inĩ, Ngai witũ aromũririkana. Na arĩa mabangĩte kumagara, arĩa mabangĩte gũthiĩ, Ngai aromũririkana. Arĩa mabangĩte gũka bũrũri wa Kenya, na arĩa mabangĩte kuma bũrũri wa Kenya mathiĩ mabũrũri mangĩ, Ngai aromũririkana. Na mĩtino yothe na ndirũ cia mĩthemba yothe nĩ ndamũtigithũkania nacio. Mũgĩũka bũrũri-inĩ wanyu, ndamũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe. Mũtũngwo nĩ wega wa matu-inĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra. Thabarĩ ciothe mũharĩrĩirie, Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai arogũtigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe ya barabara. Ũkiumagara, ona ũkĩruta wĩra kũu ũraruta, ona ũikarĩte gwaku nyũmba, Ngai agũtigithũkania na mĩtino yothe. Ngai agũtigithũkania na maruo mothe. Ngai agũtigithũkania na mathĩna mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai aromũrĩithia, Jehova Ngai aromũtuga, Jehova Ngai aromwenda mũno, Jehova Ngai aromũrũĩrĩra mũno. Jehova Ngai aromũnyita guoko. Ngai ũyũ atũnyite guoko twĩ kĩgongona-inĩ gĩake tũtikerirĩrie maũndũ ma Misiri. Misiri nĩ makeup theri ciĩkuo. Nĩ maũndũ fake mekuo. Tondũ ndwĩhota gũthoma ngoro, tondũ ndwĩhota gũthoma meciria, Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Ngai arotũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ati Archbishop pray for Florence Maria. Jana amepatikana ni kama amepewa sumu. Ni sumu kana ni simu? Na kwa ICU. Ngai ndanengerana prayer request ĩno ya mĩkwo nĩ Lois Mwĩhaki Ndamaiyũ. Florence Maria ndamũnengerana moko-inĩ maku. We Ngai ũthamakaga thamaka. We Ngai ũhotanaga hotana. Wĩgocithie na Florence Maria. Ndimũĩ, no nĩoĩkaine nĩ ndungata ĩmwe yaku tũkoragwo nayo kĩgongona-inĩ. Githĩ ndwarehagĩrwo arata a andũ na ũkamahonia? Githĩ andũ matiakuanagĩra mũrigo magakũrehera mũrwaru na ũkamũhoera akahona? Githĩ we tiwe Jesu ũrĩa wambũrĩirwo kanitha mabati igũrũ? Githĩ tiwe Mwathani? Githĩ tiwe kanitha wambũrirwo mabati igũrũ? Mũndũ akometio kĩbarĩ-inĩ akĩharũrũkĩrio mabati-inĩ. Githĩ ũyũ ti wĩtĩkio? Nĩ ndagũtĩĩa. Githĩ ndwerire mũndũ ũcio ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware? Mũndũ ũcio nĩ erigĩtwo na ndemenyaga. No nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa andũ arĩa mamũkuĩte, Na nĩ tondũ wa andũ arĩa maatharirie nyũmba mabati igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, Mũrĩithi ũrĩ thayũ, wĩgoocithie. Na Florence Maria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai aromũririkana na Ngai aromũririkanĩra andũ anyu othe arĩa mena mathĩna mehererio mikosi ĩno, mehererio ruo rũrũ, mehererio mathĩna maya. Ngai arohotana. Wega wa Ngai rekei ũtũigane na kiugo kĩa Ngai rekei gĩtũigane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya Mwathani wohorete makehokeka gũkorwo me mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamahitha harĩ we na ndamatigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe na ndirũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũririkana. Tuonane mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thaa igĩrĩ ĩkoragwo arĩ gũcokera, thaa inya ĩkoragwo arĩ live, na nĩguo tũrathoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli, nĩ tũgũthiĩ na mbere narĩo Ngai witũ atũhotanĩire mũno, na tũhoe mũno, mũhuri wa mbeũ njũru ndakae kũhura mbeũ njũru, mũhandi wa itindiĩ ndakae kũhanda itindiĩ, Mũhandi wa thawani ndakae kũhanda thawani. Ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩaigue, na mwarahũke tondũ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo na nĩ inyuĩ mũthurĩtwo. Mweri ithathatũ nĩguo twĩna monthly prayers, nĩguo tũgatũngana kũrĩa Njatha-inĩ. Na nĩ ũhoro mũritũ, rekei tũtũngane. Nĩ mwaka wathira, na ũrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ tiguo twarĩkia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe ihinda rĩa gũtũngana njatha-inĩ, nĩgetha tũkambararie Ngai tũtarĩ na ũhinga, tũtarĩ na magemio ma ũhinga, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai aromũririkana. Ngai aromũhotanĩra. Rũciũ naguo nĩguo tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai aromũririkana na Ngai aromũhotanĩra. Thaa 10:30 nĩguo tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na ngwĩraga tũkahoera Jambo Radio mũno. Ngwĩraga ona niĩ no ĩngereirie kaũndũ-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ndatigĩtie ndagĩka 10 nyingĩre. Mũrango ũkĩroka na ũkĩruta cabi. Mũrango wa bedroom, maũndũ marĩa gĩthirĩ wonete nĩ maingĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru, tondũ caitani arĩ o wĩra-inĩ, tondũ caitani arĩ o wĩra-inĩ. Ũguo ndũkanamake na ndũkanaigue thĩna. Ndirũ na mikosi ciothe, Ngai ũyũ nĩ atũthengeirie, na harĩa Ngai aigĩte ngũkinyia wĩra ũyũ nĩ ngũũkinyia, ngĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. God bless you, Ngai amuonekanĩre. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba, ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church, tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ, ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni, amu kũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra. Twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku, nĩgetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte. Na arĩa mekũgeria kũinamania, twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya wa theru. Nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Githiri atũrute kũgerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona ũngĩrũgama haha uge ithuĩ tũrĩ anbihacĩtĩrekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingĩ, no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wa kĩ tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekuumĩ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa rĩ, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petũrũ, Johana, Paũlũ mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ, na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.